Amũkĩra ngeithi mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ mahinda mangĩ mega marĩa tũkũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩiyũiya ciande icigo itiganĩte cia bũrũri. Ũtukũ ũyũ wa mwanya tũrathiĩ na mbere tũnyitanĩire na TV wendete ya K24 gũkũrehera riboti cia mwanya ciĩgiĩ mendekithia marĩkũ marĩa marĩkũ ma mogarũrũku, na makĩria rĩtana rĩa Akenya kwenda mbunge bunjo, na hihi ũhoti wa Kenya gũkorwo makĩhota kweheria ambunge arĩa marĩ ho kwa ihinda rĩrĩ mbere ya mwaka wa 2027. No mbere ndaya, reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Ona inyuĩ rĩu kinyũki ikinya mũthigari ũcio tigĩrĩrwo ti gũthamio, tondũ akĩrutwo kaunti ya Naikuru arehwo ya Kiambu rĩ, ndegũgĩũka kũratha andĩki a mohoro a Kiambu. Andĩki a mohoro kaunti-inĩ cia Naikuru na Kiambu kũrũrũngana makĩmenereria borithi nĩ tharĩkĩra ya mũthenya wa ira, kũrĩa mwandĩki wa Kameme TV kaunti-inĩ ya Naikuru Catherine Wanjeru wa Kariuki ararathirwo. Sikujua yalikuwa amekatwakatwa hivyo kwa nini miguu ya Rose haijapatikana. Mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrarutirwo kĩara-inĩ mwena wa Kware Mũkuru kwa Njenga kwambĩrĩria ũmũthĩ, gũkũ bamĩrĩ igĩthiĩ na mbere gũkũrana endwa ao. I urge the EACC and other bodies to come urgently investigate. Na MCAs mbunge-inĩ ya Meru gũtemania rĩendekithia rĩa kũhagũra ngavana wa kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza rita rĩa gatatũ, agĩkuruhanio na mahĩtia ma gũthiĩ mũgarũ na wabici yake na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Meru. Na famĩlĩ, arata o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa magoti kũgomana kanitha-inĩ wa Fred International Center mwena wa Ngong Road igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro mũcirithania wa igoti nene David Majanja. O rĩngĩ mwĩrori mwende na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni, macio no matemo. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wangũi wa Mwangi. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ gũtetera kĩhoto kĩa mwandĩki wa mohoro wa Kameme TV kaunti-inĩ ĩyo Wanjeri wa Kariuki, ũrĩa ũrarathirwo mũthenya wa ira akĩrũmanĩrĩra na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Naikuru. Andĩki aya marũrũnganire nginyagia wabici-inĩ cia kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Samuel Danyi, makĩenda abitha ũrĩa ũratabanirie gĩko kĩu aikio ngono na ahingũrĩrwo thitango. Mĩrũrũngano ta ĩno nĩ ĩhanĩkire kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ mũrũrũngano wa andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa marahinyĩrĩria kĩhoto kĩa mwandĩki wa mohoro wa Kameme TV kaunti-inĩ ĩno Wanjeri wa Kariuki gĩthingatwo thutha wake kũrathwo na kũgurario nĩ abithaa wa borithi mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gĩkundi kĩa Gen Z taũni-inĩ ya Naikuru. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya andĩki a mohoro kaunti-inĩ ĩno Joseph Openda, nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga andĩki a mohoro maheo wĩyathi wao na matigwĩtĩkĩra kũguoyohio kana gũkĩrĩrwo rĩngĩ rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Implement a zero tolerance policy towards any form of aggression against journalists. We want you to provide clear identification and protection of journalists during demonstrations to avoid any misunderstanding or targeted violence. Thutha ũcio nĩ marũrũnganire nginyanagia wabici-inĩ cia county kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Samuel Ndanyi, makĩenda atarĩrie ũrĩa ihoto cia andĩki a mohoro ikũgitĩrwo na oho ahithũrie abitha ũrĩa ũragerire ngero ĩno. I think ilikuwa on a Thursday. She was tear gassed. Why would a police officer tear gas her? And then subsequently, 2 weeks later, wanakuja wanamshoot. It is so unfair. She's a mother, for Christ's sake. Tunataka huyo polisi atolewe leo. Tunataka kumuona, we want to see his face. We want to deal with him today. Mwena-inĩ wake Ndanyi nĩ augĩte nĩ marĩkĩtie kũneana cira ũyũ kũrĩ rũhonge rwa gũthuthuria mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi ya IPOA nĩguo ũthuthuria ũtabanio, gũkũ akĩranĩra atĩ matikũhithĩrĩra ũira o wothe wĩgĩmainie na gĩko gĩkĩ. Kwa karibu na Catherine pia mjitoe. Mjitokeze kwa IPOA mtueleze actually what happened, because I'm also interested what actually transpired. Once we get investigation from IPOA watuambia kuwa ni huyu, then that officer vile mumeindicate will be arrested and arraigned in court immediately. Kũngĩ nakuo andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ manyitanĩire na aruna ao mũrũrũngano-inĩ wa kũmenereria borithi mbere ya mekinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu kũrĩa maneanire mendekithia mao. Ria Media Council tuonaga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũyũ waumĩra no ndũmĩrĩri marekagĩrĩria na magatiganĩria ũndũ ũcio. Tũrahoya makinya ma naihenya matacũkio. Tũraigua atĩ nĩ makoretwo makĩruta mũkana borithi kũrĩ andĩki a mohoro. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, mũgũtũrutĩra mũkana nginya rĩ? Ona inyuĩ rĩu kinyũki ikinya mũthigari ũcio atigĩrĩrwo ti gũthamio, tondũ akĩrutwo kaunti ya Naikuru arehwo ya Kiambu rĩ, ndegũgĩũka kũratha andĩki a mohoro a Kiambu. Maya mothe mokĩte o rĩrĩ Wanjeri arĩkĩtie kũrutwo rithathi 3 kĩero-inĩ gĩake thibitarĩ-inĩ wa Naikuru wa PGH Annex kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. O kahinda-inĩ kau ũthuthuria wa mĩĩrĩ kũrĩ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrarutirwo mwena wa Kware gũkũ Nairobi nĩ ũthiĩte na mbere nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi Funeral Home. Ũmũthĩ mũndũ ũmwe nĩwe ũhotete gũkũrĩkana akuire kumana na nguraro cia mũtwe, na mũthuthuria wa thirikari Johansen Oduor agĩtarĩria kũrĩ na mĩĩrĩ ithimi ciayo ikuoya ihinda makĩria gũthũrimwo kuona mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũbutha. Oduor oho nĩ atarĩirie harĩ ũthuthuria ũcio gũtirĩ mwĩrĩ ona ũmwe wonekanĩte gũkorwo na nguraro cia rithathi, agĩkinyanĩria atĩ postmortem no igũthiĩ na mbere kuona mĩĩrĩ makĩria no ĩrathiĩ na mbere kũrutwo Kware-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrĩ mwena wa gũkũ Nairobi. Ile maelezo tulipeana hapa, attendants walitupea miili mbili, miili miwili, tukakagua kwa hao wawili tukapata moja ni ya Rose. Rose alikuwa ameoza kabisa, sikujua alikuwa amekatwa katwa hivyo kwa nini. Miguu ya Rose haijapatikana, Rose iko nusu. Today we were able to examine contents of 9 body bags which are presented to us. And among these 9 body bags, the contents of 4 of them were limbs, lower limbs, which were amputated from the knees downwards. And there were 2 right legs and 2 left legs. There was also a whole body of a female who we examined, and we found that she had head injury. There was another 3 bodies which were also parts of human bodies, female, which were from the waist to the knee. And then there was an upper trunk from the waist upward, which we assigned cause of death as strangulation. Na tukihũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ atũgĩrĩtie itua rĩa President William Ruto rĩa kũbunja ndundu ya mamĩnĩsta kiumia kĩmwe kĩhĩtũku igũrũ wa kĩrĩa augĩte mamĩnĩsta acio nĩ maremirwo nĩ gũteithia President gũkinyanĩria mĩtaratara ya thirikari ya Kenya Kwanza. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũthikabu Alan Kiuna wa kanitha wa JCC gũkũ Nairobi, Rigathĩ augĩte arĩa mabutirwo wĩra nĩ marakinyĩte handũ na makagĩra Kenya gĩtĩo o gwata kũgĩa na mwĩthũnũro kũrĩ mũingĩ. Rĩu akĩũria kanitha ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra President na mahoya rĩrĩa araharĩrĩria kwanĩrĩra ndundu njerũ ya mamĩnĩsta. We support President William Ruto for his very pragmatic and courageous decision to dissolve his cabinet and come up with a new team that is focused and competent to help him in the management of the affairs of this great nation. And I want to ask the church and all Christians to pray for our president to pick the right people. God has given him a chance to come up with a good team of patriotic Kenyans who are not corrupt, who are not arrogant, who are not vomiting on Kenyans, who are serious on service delivery. Our president needs your prayers. Are you going to pray for him? Please pray for him. And I'm sure God will be merciful to him. God, he'll get God's favor to pick a good team to put our country on the right trajectory. Kũngĩ nakuo onjoria na ahũri biacara no mathiĩte na mbere na gũtara hathara kumana na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira ya kũregana na thirikari ya President William Ruto. Mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ ekinaĩ taũni-inĩ ya Kitengela, supermarket, nduka o ũndũ ũmwe na cienderio cia gas na njohi gatagatĩ ka nduka ingĩ nĩcio ihutĩtio na njĩra nene. Rĩu ene nduka ici makĩũria thirikari gũkorwo ĩgĩkĩrĩra mũno kũgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yetio. Mĩrũrũngano ya kwendekithia mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri nĩyoete mwerekera wa gũbora na gũthũkangia biacara na gũtiga onjoria na ene biacara magĩtara hathara nene. Taũni-inĩ ya Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado onjoria na aigithia no kĩrĩro na maithori. Ũũ nĩ thutha wa ekinaĩ gũhobanĩria nduka na kũiya indo cia mamirioni ma mbeca. Walikuwa wanaingia kwa fujo, wanachukua pombe yenye wanataka kwa sababu ilikuwa ile hali ya kusitasita, wangepatikana na polisi wangeuawa. Jacinta Nduta kuma nduka ya kwendia njohi ya Kings oigĩte maratigirwo matarĩ na wĩki thutha wa kũhobanĩrio na njohi ya makĩria ma ciringi mirioni 50 kũiywo. Kwangu siwezi sema hii ni maandamano sasa. Hata kama niko kwa hiyo stage ya millennials, mimi hii si maandamano. Sasa hii ni ukola na kuharibia watu kazi. Kwa sababu sasa sisi ni kama wametuharibia kazi na tulikuwa mahali tulikuwa tunatafutia watoto uga. Hiyo stock ilikuwa ya 50 million hivi na kama mnavyoona hatuna stock kwa saa hizi. Mwena-inĩ wake Christant Ruto kuma nduka ya Pizza Inn oigĩte namba ya andũ arĩa maratema wĩra oro mũthenya nĩ ũthũkangia wa biacara ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Tumepoteza sana na tunaomba kama wakati mwingine kutakuwa na maandamano, kama serikali yetu inaweza tupea ulinzi hapa nje, tukuwe tumelindwa, hakuna mali inaharibika kama vile tuliharibikiwa na mali. Gũkũ Nairobi ene biacara mathiĩte na mbere na gwĩthaya na mĩũthĩ kũgitĩra biacara ciao makĩnyitanĩra na maabithaa a borithi. Askari wamekuwa na kazi ngumu sana kwa sababu hata ni wachache. Tukaamua sisi kama wananchi wa huku Pipeline tusaidiane na wao kuondoa wahalifu, tubakishe watu wako na akili na watu wanafikiria na watu wana maono ya mbele na watu wanaanza safari wakijua kwenye watamalizia. Moigĩte kuona mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩingĩrĩirwo nĩ ekinaĩ gwĩ bata mbeũ njĩthĩ methe njĩra cia kũheana mateta mao. We are the anti-protesters na sababu ni kuna protesters wa ukweli na kuna protesters ambayo wanajificha kwa protest wizi. Hatuwezi kuwa hata sisi hatuna kazi lakini hatuibiani. People can protest but tunafaa tu protest na akili. Hatuwezi geuka tena tunaibiana. Mimi nitakula Ruto jioni juu sasa mume protest. Hapana, we must live in peace hata kama this country is ours. Hata tukidestroy tuna destroy nani aishi. Kaunti ingĩ cirahutirio nĩ Machakos, Kitui na Kiambu mwena wa Githurai kũrĩa supermarket ya Naivas, thibitarĩ na nduka nyingĩ ciratharĩkĩirwo gũborwo na gũthũkangio. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tukihũgũkĩra riboti ĩngĩ mwĩroreri nĩ atĩ arũgamĩrĩri a wodi mbunge-inĩ ya kaunti ya Meru nĩ matemanĩtie rĩendekithia rĩa kũhagũra gavana wa kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza rita rĩa gatatũ rungu rwa mĩaka ĩrĩ. Rĩendekithia rĩrĩ rĩtemanirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi wa Gũthukio Zipporah Kinya ũrĩa ũkuruhanĩtie Kawĩra na ũhũthĩri mũru wa wabici ona ningĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratarĩria. Wa mageria merĩ ma kũhagũra gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza gũthata, MCAs kaunti-inĩ ĩno nĩ macoketie rĩendekithia rĩrĩ rita rĩa gatatũ. Rĩendekithia rĩrĩa rĩtemanirio nĩ MCA wa Gũthukio Zipporah Kinya, Kawĩra nĩ akuruhanirio na ũhũthĩri mũru wa wabici na kĩgĩna hamwe na kũhũthĩra ũru indo cia kaunti. The governor has grossly violated, among others, Article 10, 73, 201, 226, 5, and 232 of the Constitution, Section 8, 12, 13, 1, and at 5 of the Leadership and Integrity Act 2012, and Sections 45, 2 and 46 of the Anti-Corruption and Economic Crimes by engagement, conveyance, all in and or complicity in the following. 1. Oho Kawĩra no akuruhanĩtio na mahĩtia ma kwaga gũkorwo amũrĩte aikarĩri itĩ a bodi itiganĩte arĩa nĩ hamwe na ya ũngania wa magoti. Use of manual payroll to pay personal emoluments amounting amounting to Kenya shillings 102 million and 94,000, 102.94 million, that is 3.1% of the personal emolument costs, contrary to section number 676 of the County Financial Accounting and Reporting. Gatagatĩ-inĩ ka maya na mahĩtia mangĩ, ningĩ no kwĩrĩkanĩte Gavana Kawĩra nĩ ateanirie kwamũrwo kwa mwandĩki wa kaunti ategũkuruhania kura cia MCAs, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Siku ya Alhamisi kura zikipigwa na waheshimiwa wabunge hapa, tunatarajia kama kura zitapatikana 46, hoja hiyo itaweza kupitishwa na kuelekea seneti siku ya Ijumaa. Kutoka hapo mambo ya seneti yataendelea kutoka siku ya Ijumaa wiki ijayo. Hongera kwa mover wa motion kwa sababu the kind of evidence ameleta saizi is what we call overwhelming evidence. I urge the EACC and other bodies to come urgently investigate. Mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku, Kawĩra ahonokirio kũhagũrwo nĩ mbunge ya Senate thutha wa aingĩ a maseneta kwaga itũmi njiganu cia kũmũhagũra. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na mwiroreri mwende, hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ, amu mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũrehera riboti iria tũkwambĩrĩirie o thinacara cia hwaĩ-inĩ, na tũgũkorwo tũnyitanĩire na TV ya K24 nĩguo gũtigĩrĩra nĩ twathũrima ndeto ĩno ya rĩendekithia rĩa kũhagũra mbunge, ona ningĩ mendekithia marĩa marakorwo magĩthing'ĩrĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagacĩra. Gũkorwo ngĩkũnengerana kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Alan Owino na mũndũ ũgwĩtwo David Kagina, na koguo Alan Owino and David Kagina, over to you. To recall what the process entails, how the people, feel with regards to the legislators they selected, and he'll be handling the English session as from this point. Brian? Thank you so much, Alan. Of course, it is a